ati miturire yao iri hatikaine kuona ati riu nyamu ino yumagira mathaini ma utuku na ukorwo ikiananga mahiu mao uko magiko ati riu igukinya handu ikorwo ikiumira nginyanagia mathaini ma muthenya kuringana na mutumia umwe no ri kaine ta Judy Wanjiku ni atariri na kigiriko kinene uria nyamu ino iriga kuhithukira mucii wake na kuraga ng'ondu ciake iria ciari kiugo-ini riu maugite ati igeria rĩa kũrania na rũhonge rwa KWS nĩ rĩringĩte ihiga rĩu magĩthiĩ na mbere na kũria ũteithio kuma thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ rĩtongoragio nĩ Anne Mobi wa igũrũ ro hamwe na thirikari nene. Itũra-inĩ rĩa Mũng'etha wadi-inĩ ya Inoi, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Judy Wanjiku Kũbugi no hathara aratara thutha wa mbũri ciake inya gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ itoĩkaine ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagagia itũra-inĩ rĩrĩ. Ndakome ndigwire ku ngeringithia ngiugaga ho motethie riu ndeciragia ni kuiyo ni kindu kiriyo no ndira ndacokire guka ngigua mburi tiragamba rĩa ndokirire kiroko ndakorire mburi tambarukitie. Wanjiku ni ataririe uria araiguire kiugo giake gigibunjwo indi ndangiraumire nja kuona nyamu ino ni ugwati no arahuka rucini arakorire matigari ma mburi ciake. Mweri wa kenda ni kwarikire murio guku itura riri na kiri kambata mweri wa gatandatu kurarika mburi 5 mweri wa mugwanja kurarika right now ni guku gwitu kurika tigira sign tondu nyamu ici ni warondi tondu itura riri iturite cirurite guku na guti mundu ngirwaria mundu athii thibitari wiki twetanaga andu ta 10 makabota kuthi gutwarana tondu mutangithi muri andu 10 itura riri mundu angirwara tutingibota gweteithia. Nyamu ino ikoretwo ari ugwati kuri aikari itura-ini riri amu mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu itũra-inĩ rĩa Kangaita mutumia umwe ni atharĩkĩrwo na kũragwo nĩ nyamũ ĩno na to Wanjiku tu ũtongĩtio hathara amu namba nene ya aikari itũra-inĩ rĩrĩ mahiũ mao makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩno. Juu ni kitu ilianzia last year hata mimi nilikuwa victim, nilikuwa affected kwangu na ikakura sungura, ikakura kuku na zingine ikaua. Ona thutha wa kuhura riboti gutire makinya matacoketio ni ruhonge rwa KWS riu aikari aya makiuga mekuoya watho moko-ini maithane na nyamũ ĩno na mamige munime imathenitie tondu na uge mukiru tondu twathi kwa thigari ciatwirire tuthike mburi icio ona tutigatire tugitandu ma KWS. Riu mihango yao ya oro muthenya ni kwamite magitigira nyamu ino irehitha migunda-ini ya macani na mahota gutungana nayo. Juu sasa kama ni watu wa majani chai wamesumbuliwa sana, hawezi enda kuchuna majani saa ile inatakikana, wanaongopa hii wanyama. Riu aikari maraikara na wagagu na guoya magitigira ugitiri wa ciana ciao o riria mathukuru me hakuhi kuhingurwo arutwo ni megukorwo na thina wa guthie thukuru. Ni mahoete ruhonge rwa KWS gwikinya itura-ini riri na mahita na nyamu ino. Bahati mzuri shule imefungwa lakini in 1-2 weeks shule inaenda kufunguliwa. Kwa hivyo sasa tunataka kuuliza kwa watu wa KWS ni watoto hataenda shule ama tutafanya nini? Kiribotera Muthingi TV njitagwo Mwende wa Mbere. Haya, thegio muno ni riboti na tugakihoka ati andu acio ni megukorwo kana ni megukorwo magithaitirwo niguo nyamu ici itigakorwo ikimagagia. Maabitha a borithi nao ni mathiete na mbere